in Kirinyaga. Kiharo-ini kia General Kasam Kirinyaga gĩcigo Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo Minista wa Thothaite Chelugui ekinyĩtie mũcemanio-inĩ wa arĩmi a kahua nĩguo kwaranĩria na arĩmi ciĩgiĩ kĩgĩna gĩa Cherry Fund o ũndũ ũmwe na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Chelugui ni aheanĩte notithi kũrĩ arũgamĩrĩri a Thothaite cia kahua akiuga nĩ makoretwo makĩhatĩrĩria mũrĩmi kugerera njama cia ungumania na gwĩtongia o ene na gũtiga mũrĩmi na ruo na thengia wa gwĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ. I want to send a very serious warning to those who are always tempted. Wakati uchaguzi anatumia milioni 5 kuchaguliwa kama mwenyekiti ya society, wenyewe wanafanya uchaguzi kuwe kali hata kushinda ile ya kuchagua MCA na MP. Ni nini unatafuta na hii pesa mingi unatafuta hii kura? Na ni kazi ya service to the members. Those men, and I've not heard of women, if there are, those people, your days are numbered. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Thothaite Kilemi augĩte nĩ maheanĩte mendekithia kũrĩ mbunge marĩa mekũmũrĩka ũrũmĩrĩri wa Thothaite na wona mahĩtũkio na gũtuĩka watho megũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩmi a kahua harĩ kũramata kahua kao. Sasa unajua kuna kazi yetu kama executive. Mimi I can confirm, and I was telling Waziri, in the last week of December the Cooperative Societies Bill 2023 na fiti badala 2024 was transmitted from the Attorney General's office ikapelekwa parliament. Mr. Speaker akiona ataimaki kwa committee inaitwa ya trade na cooperatives, and the honorable member for issue sit in that committee. Bwana mheshimiwa nakuomba angalia bill, tumeambiwa is Excellency the Deputy President alisema anataka hizo bill ziende kama risa. Rĩu Chelugui orĩtie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga hamwe na rũhonge rwa ũramati wa Thothaite ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 makorwo methete kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũgũmĩire Thothaite ya Rwama. Na kama bei ama soko iharibike kule Nairobi ikuje chini ya ile nitatangaza, sisi kama serikali tutagharamia hiyo hasara. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.